Ni thibitari wa Naivasha level 4 uria riu umurikitwo kumana na wongerereku wa ikuũ cia ciana cia ngenge iria iciarĩirwo gũkũ. Arũgamĩrĩri a wadi kuma mbunge ya kaunti ya Ikuu maratigirwo na kimako nĩ kĩrĩa marakorire thibitari-ini ũyũ. Riu ciana 20 ikĩrĩkana gũkua thutha wa gũciarwo harĩ o mweri. The only thing you can help a premature is to give the baby enough warmth and to help that baby breathe. So if you are not able to do that, you are done. Mamwe ma mathĩna marĩa magũmĩire thibitari ũyũ makagwetwo gũkorwo arĩ hamwe na gũthũka kwa macini cia bata iria irerĩkana gũthũka na gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100, wagi wa arigitani a kũigana, ũndũ ũmwe na wagi wa indo cia bata cia kũhũthĩka harĩ ũrigitani. Alafu tukaona hiyo kuhusu facilities ambazo hazina machines, nakuta zingine ni improvised, zingine ni moja, ati kifunga utaona ya kwamba inapotea, hususan kule kwa watoto ambao tumepata kuna moja, na unaona fatality ni between 10 and 25. Hao ni watoto wengi sana wakiaga hata kwa mwaka. Bana hata kama ni kuingia ataingia kwa mfuko. Kwanza atuamshie hizo machines, sababu watu wetu wanatumwa nje kwenda kupata services, na hiyo ndio imekuwa challenge sana. Endia indo cia bata thibitari-ini ũyũ makoneka kũgomera wĩra wao kuona mathirĩ mao makoretwo makĩongerereka o gwakĩa. Ũmũthĩ thibitari ũkĩandĩkithia mathirĩ ma ciringi milioni 300 kũrĩ endia. We have forwarded some of those debts to the county and they are making arrangements to settle them. Sikia ya kwamba hospitali has deni ya 300 million. Unashindwa ya kwamba kwani ilikuwa inauza nini? Unaona 300 million si shilingi mbili, and the 300 million imeaccrue only in 2 years. Mahinda kwa mahinda arwaru thibitari-ini ũyũ makagwetwo kwaga nginyagia irio cia kũigana kũrĩa na arigitani maratetia gũtitikithio mawĩra maritũ kumana na namba nini ya arigitani thibitari-ini ũyũ. Mama wakizaa tunahitaji tunawatengenezea koko before they leave the labor room. We don't have a tea and it's broken down, na pia hatuna koko na sugar. So our mothers are not maternity. Tumeona shida yenye iko hiyo, tutaongea na governor. Kama mama tutajua venye tunaweza kuwa na short term remedies zenye zitasaidia kama ni nursery na huko kwingine, ndio wamama wetu hata wakipata watoto wanaweza kuweza kupata chochote wanahitaji. Hĩndĩ iciara-inĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitari ũyũ ugĩte nathari imwe cia ciana cia gũciarwo ciathũkire mĩeri mĩhĩtũku na itigana gũcenjio, rĩu nathari ĩmwe ĩkĩhũthĩka nginyagia nĩ ciana 4. Gũkũ ningĩ ndawa ikĩrĩkana kũrehwo rĩa mũico mweri-inĩ wa 9 mwaka mũhĩtũku, ũguo arwaru makĩmatha ndawa nja ya thibitari ũyũ. They should not be sharing, but we don't have an alternative. So sasa tukienda hapo kuna hapa katoto hapa na kuna katoto hapa. Yes, I have only one functional phototherapy machine. The other two they are being improvised, and in ideal a baby is supposed to have her or his own phototherapy machine for close monitoring and for proper monitoring. And at any one given time, like now I'm talking, I have 6 babies, so they are sharing. Angalia upande huu wa watoto hakuna pahali pengine kuna incubator. Sasa ukisikia ya kwamba incubator ni bili tu functional, wale watoto wako hapo wanashare 4 na 3, unaona ya kwamba hata hizo communicable diseases zinaweza kuwa nyingi. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ũrigitani thibitari-ini ũyũ Dr. Bernard Arũĩ, mathirĩ ma endia indo rĩu matigĩte thibitari ũyũ ũtarĩ na ũhoti wa kũhe arwaru irio, rĩu arwaru makĩheo o ngima na mboco hakuhĩ mahinda mothe. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwagi.